Wambui augite arutani nio maikaraga na arutwo kwa ihinda inene gukira aciari koguo mari na uhuthu wa kuona riria maragarurira mitugo. Mubunge uyu aritie uhinde ya kuheana ceki cia basari kuri arutwo mwena uthaya. Oho Wambui ni oritie airitu kwa gwikuruhania na ndugu cia kiwendo mari anini. Arutani muikari mutibugitina ni wamenya kira thambo iriaga. Koguo ciana ikiambia kuruta ni magire gukorwo makimenya. Ni magire kumenya kira kiratuma twire ciana citu iraci na cukuru. Tigwiteithia mareteithia. Ne bũrũri tu macokia na thutha to thirikari ĩruta mbeca ya kũmathomithia no macina cukuru ni matikĩcaga gũthoma wega. Tugithie mwana wa Githii ati mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Ahadi Kenya Dr. Stanley Kamau nĩ oritie thirikari cia kaunti kũgacĩrithia njĩra cia kũhũrana na ũkĩa. Kamau augĩte ũkĩa nĩguo ũcũngĩrĩire kuongereka kwa ndutu icigo-inĩ nyingĩ bũrũri-inĩ. Aritie mwana wa Githii hĩndĩ ya kambeni cia kũhũrana na ndutu. The major cause of jigger infestation is poverty. So what we've done as Ahadi Kenya is that we are identifying those families, those kids. We identify their parents, we form a self-help group, we start for them a small business, either livestock or agricultural farming. Tuaria kiama kia Agikuyu thiini wa kaunti ya Kiambu ricũngĩrĩirwo nĩ kũhagũka kwa ũgitĩri kaunti-inĩ ĩyo kũrĩa ciĩko cia ica ikuhĩ nĩ kũrĩa andũ atatũ moragĩtwo nĩ ekinaĩ thiini wa sub-county cia Gikuyu na Kabete. Mũnini wake mũmbunge wa Kabete Ferdinand Waititu augĩte atĩ thirikari nĩ ĩheanĩte abitha ũmwe mũnene wa borithi nĩwe OCPD na ĩkongerera namba ya borithi gĩcigo-inĩ gĩa Kabete nĩguo marũe na wĩkinaĩ. Nĩndĩrahotire kũgĩa na police station ĩtagwo Kĩng'ero, nĩndĩrahotire kũheo OCPD, nĩndĩrahotire kũheo DCIO, nĩtũhotete kũheo thigari je itararĩ kuo thigari makĩria ma 40. Koguo kahinda gatarĩ haraihu security nĩ kwagĩra na tũkwenda wĩra mũtheru. Na muthia gavana wa Nyeri Nderitu Gachagua riu ni ateteire ikinya riake ria kwa gwikira kirore bajeti iria iriga kuhitukio ni bunge ya kaunti iyo, akiuga bajeti iyo yari mugaru wa watho. Gachagua oho ni amenereire bunge ya kaunti iyo kumana na kira augite ni kunyihia kigena kia uthii wa nambere na oho kunyihia kigena kia thabari cia gavana. Inyue kone inyue gavana ri no musaine bajeti iyo. Iyo ti bajeti ingisaine katondu umuthi ndingisaina bajeti iyo Nyeri ingirugamira yothe. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Simon Macharia wa Wangui.